Ndĩrahoyaga Ngai atĩ mũthenya rĩrĩa ngaima thĩna-inĩ nĩ ngetĩkĩra tume na twaima rĩ tũkorwo tũgetaga andũ magoka gũkũ kwarĩ na thĩna tũkahota gũkorwo tũkĩmateithia. Koguo achievement ya gwakĩra my mother nĩ another achievement na kũheana nyũmba ona kũhota gũkorwo tũgĩcenjia mĩtũrĩre ĩyo yothe rĩ, I feel is not that an achievement? Ndĩraroraga ngona mwaka ũyũ tuongereire subscribers 100,000. A whole 100K. Ah, whole 100K. Ũndũ ũcio nĩ wa kũgocera Ngai mũno. I'm so happy. Nĩ wa o biũ. Ĩĩ, niĩ Ngai anjikĩtie mbere mũno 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 mũno. Ĩni. Uga nĩ nĩ ũnjĩkĩte wega. Nĩ ũnjĩkĩte wega. Kiugo ũnjĩkĩte ti wega ũkĩhũthĩra mũno, no Mwathani nĩ ũnjĩkĩte wega ndĩ mũkenu. No reciria o kĩmũrio bamĩrĩ. Karibu sana mwiroreri wa gĩikaro na Wambui Gĩkeno TV oro hamwe na Gĩkũyũ Flavor Media nĩ mũndũ ũĩkaine ta nyarari ya Mũrang'a. Ũmũthĩ tũrĩ kũndũ gwĩtagwo Lari na o toguo ũrona tũrĩ na mũndũ ũĩkaine ta MC Ngugi wa Karanja na nĩ twamũbatithirie tũkĩmũhe rĩngĩ tũmwĩtaga mama wa Mũrĩo. Wa mbere ambe atũgeithie acoke atwĩre kũhana atĩa. You are so beautiful. Thank you. Nĩ wĩrĩtwo ũguo? Bado, nĩwe wa mbere. We rĩ, unanitesa. Rĩu rĩ, ndĩ mwega mũno, nĩ ngwenda kũmũgeithia eroreri arĩa maratwĩrora mwĩ kũndũ kũrĩa guothe mũrĩ. Niĩ njĩtagwo Ngũgĩ wa Karanja MC, Mũmbũi wa mbarĩ ya Marigũ aka mama wa Mũrĩo. Na ndĩ mwega mũno na ndirĩ na ũru na ngoro yakwa nĩ njega mũno. I'm good. Okay. Yes. Na ndũkoragwo na thĩna na gwĩtwo mama wa Aca niĩ ndikoragwo ndĩ na thĩna akĩrĩ guo wĩra ũrĩa ndutaga. Ĩni. Alright. Yes. Okoguo mũthenya wa ũmũthĩ ithuĩ tũrĩ gũkũ ũguo na nĩ njũĩ mwĩroreri nĩ arakĩona background nĩ ng'emu wega. Nĩ kũrĩ na igongona rĩrathiĩ na mbere. Wambe ũtũ brief hanini nĩkĩ kĩrahanĩka mũthenya wa ũmũthĩ. Thank you. Mwĩrori wakwa igongona rĩrĩa twĩnarĩo mũthenya wa ũmũthĩ twĩna igongona rĩa gũtuga andũ arĩa matehotete. Ithuĩ ta family ya Mũrĩo nĩ tũcokanagĩrĩra oro mwaka oro mwaka maita merĩ. Tũkoragwo twĩna mweri wena na December tũkaheana indo citũ tũgathiĩ kũhe andũ arĩa matehotete. Tũkahe ta rĩu twĩ thĩinĩ wa msimu wa Christmas mũthenya ũmũthĩ tũcokanĩrĩirie andũ arĩa very needy a itũra na andũ a itũra nĩgetha moke tũmahe thigũkũ. Koguo kĩrĩa gĩtũmĩte tũke gũkũ tũkĩte nĩ tondũ wa andũ acio matangĩhota kwĩgũrĩra thigũkũ, tũmahe thigũkũ nĩgetha at least Christmas ĩgĩkinya makorwo mena thigũkũ mekũrĩa. Kũu nĩkĩo gĩtũmĩte tũke thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ. Yes. Na ingĩririkana wega hĩndĩ ĩyo ĩngĩ tũkĩhingũra kwanyu rĩ, twokĩte o gũkũ. Koguo nĩ kuga nĩkuo kwanyu Ngũgĩ. Yes. Nĩ wendete kwanyu. Gũkũ nĩ gwitũ mũciĩ. Wa mbere rĩ, andũ aingĩ mũno marahotete kuona ta ndĩ wa Mũrang'a mũno. Tondũ kuma hĩndĩ Nĩ nguga atĩrĩ, twathiĩ Mũrang'a. Mũrang'a ti kuo gwitũ. Gwitũ nĩ gũkũ gũkũ Kĩambu. Na kĩrĩa gĩtũmaga andũ mani associate na Mũrang'a rĩ, tondũ maũndũ marĩa maingĩ mũno tũhotete gwĩka twĩkĩte Mũrang'a. Mũrang'a twakĩte nyũmba almost nyũmba 45 nyũmba cia the needy families na kũu nĩ twĩkĩte Mũrĩo family conference nyingĩ nĩ tũheanĩte irio nyingĩ mũno kũu ũguo. Rĩu tondũ andũ gũkorwo makĩnyona ta rĩu na story ciakwa icio nyingĩ mũno cia Mũrang'a rĩ, andũ nĩ mani associate na Mũrang'a. But in real sense gwitũ kũramenyekanire rĩu hĩndĩ ĩyo twambia kũhingũra nyũmba gũkũ gwitũ rĩu nĩ gũkũ Kĩambu. Yes. Alright. Ehe. Mwaka nĩ wainĩkĩrĩra. Ndiũĩ hihi rĩ, nĩ maũndũ marĩkũ waigua wahingia na ngoro yaku yaigua yaiganĩra? Wa mbere nĩ ngenaga mũno nĩ tondũ wa mweke ũyũ Ngai atũheaga wa kũhota gũcenjia mĩtũrĩre ya andũ aingĩ mũno ta ũrĩa kũngĩhoteteka. Nĩ ndĩkĩtie kũmenya atĩrĩrĩ, atĩ Ngai atũgeragĩria maũndũ nĩgetha maũndũ macio mothe ũragerera rĩ, ũgakorwo ũkĩririkana andũ angĩ matarĩ ho. Kwa mũhiano rĩ, niĩ maica marĩa ndaikaraga rĩ, nyũmba ici wonaga ngĩaka rĩ, niĩ ndaikaraga nyũmba cia ndoro oro takwa, ndarĩ na gakiumbu ta kau ka ndoro kagũaga. Na ngwĩciria nĩkĩo gĩatũmaga Ngai angererie ũguo, nĩgetha ngahota kũ understand atĩrĩrĩ, atĩ mũndũ ũragerera mathĩna macio arakorwo akĩgerera maũndũ marĩkũ. Maũndũ marĩa hotete gũkorwo ngĩ achieve mwaka ũyũ rĩ, ithuĩ ta family ya Mũrĩo rĩ, tũkoragwo twĩna target atĩ twĩna target ya gwakĩra athĩni 1,000 nyũmba, tũmahe nyũmba standard na tũmahe nyũmba njega. Last year twahotire gwaka nyũmba 14, mwaka ũyũ twahota gwaka nyũmba 22. So you can see that's a big Mwongereire achievement. inyanya Ĩ, twongereire inyanya igũrũ. Number 2 rĩ, achievement ĩngĩ ndĩ nayo nĩ rĩrĩ, nĩ ndatũraga hoyaga Ngai mũno tondũ ndarĩaga thĩna mũno. Ngera Ngai mũthenya ũrĩa ũkandeithia tũhote gwaka gwitũ mũciĩ, na nĩ ngathondeka kaharo haitũ nja, harĩa tũgetaga andũ acio mateho. Nĩũĩ maũndũ marĩa mũndũ Eriragĩria. Orĩhĩ, marĩa wĩhĩtaga ũkera Ngai, niĩ Ngai, one ũguo kana ũrĩa rĩrĩ, ngũcokia cia mũrĩo rĩ, ũrĩa mũirĩtu ehĩtaga period ciagĩte. Ngai maingĩ goka ndigacokera kĩũndũ kĩu. Nginya ũgathaitha Ngai ciũke. Rĩu rĩ, hĩndĩ ĩyo nĩ tondũ wa mathĩna marĩa mothe ndageragĩra rĩ, Ndĩrahoyaga Ngai atĩ mũthenya rĩrĩa ngaima thĩna-inĩ nĩ ngetĩkĩra tume na twaima rĩ tũkorwo tũgĩtaga andũ magoka gũkũ kwarĩ na thĩna, tũkahota gũkorwo tũkĩmateithia. Koguo achievement ya gwakĩra my mother nĩ another achievement, na kũheana nyũmba ona kũhota gũkorwo tũgĩcenjia mĩtũrĩre ĩyo yothe rĩ, I feel ũndũ ũcio nĩ ũndũ wa kũgocera Ngai. By the way, subscribers, twatigia subscribers 5,000 tũkinyie 300,000. Is not that an achievement? It is. Ndĩraroraga ngona mwaka ũyũ tuongereire subscribers 100,000. A whole 100K. Ah, whole 100K. Ũndũ ũcio nĩ wa kũgocera Ngai mũno. I'm so happy. Nĩ wa achieve o biũ. Ĩĩ, niĩ Ngai anjikĩtie mbere mũno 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 mũno. Ĩni. Uga nĩ ũnjĩkĩte wega. Nĩ ũnjĩkĩte wega. Kiugo ũnjĩkĩte ti wega ũkĩhũthĩra mũno, no Mwathani nĩ ũnjĩkĩte wega, ndĩ mũkenu. Reciria o kĩmũrio bamĩrĩ. Ngũgĩ, nĩ nyonaga nĩ ũrĩ interest na rĩrĩ, ndiũĩ ngũmeta atĩa, andũ marĩ nĩ ta makinyanĩire wega biũ. Nĩ ũthiaga thabarĩ, ta rĩu mũndũ ũgwĩtwo Karitu nĩ mwambanĩrĩirie thabarĩ nake, nĩ nyonaga tũmĩthee tũngĩ twa Ũguo, Mũrang'a. ĩĩ, Na nĩ ũguo. wendete Mũrang'a by the Mũno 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 mũno. Ta rĩu na hena ũngĩ ndĩronire ira etagwo Seiya. Nĩ ekwambia gũka kuma wiki ĩno. Weterere kuona Seiya. Ndiũĩ nĩ interest ũrĩ Aranjĩria akaikania kinya mĩaka 61. Nĩ ũkuona. Nĩ interest ũrĩ ya gũ transform andũ ĩ, especially arĩa monekaga ta matigĩtie hanini ĩ, kana nĩkĩ? Wa mbere nĩ atĩrĩrĩ, ũngĩrora andũ aingĩ mũno rĩ, nĩ twendaga mũtũrĩre witũ ũkoragwo wĩ defined na andũ arĩa monekete ta matiganĩirio. Tondũ ũngĩrora society yonaga andũ aingĩ mũno magĩthiĩ barabara rĩ, makona ũcio nĩ mũgũrũki. I know you know the story of Karito. Twamũkorire e mũgũrũki, agĩkua agĩkua takataka. Takataka, You can imagine mũndũ ũcio warĩ mũgũrũki, mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ nĩwe ũĩkaine nĩ andũ othe. Ino ũguo. Ndĩronire mũtumia. Haya, okorwo nĩ ta andũ ta rĩrĩ, Karitũ, okorwo nĩ ta andũ ta Njũkĩ na Kamũigua, nĩ andũ society yonete ti andũ ega. Andũ acio nĩ mangenagia mũno tũmonie wendo wa Kristo. Tondũ aingĩ mũno, o toguo njugaga nĩ atĩrĩrĩ, andũ aingĩ mũno twarathimwo nĩ Ngai rĩ, mũndũ athiaga ũgacenjia ũgaikara na ũkambia mũtũrĩre ũcio ũngĩ. No niĩ nyendaga atĩrĩ, andũ aya mũikaraga nao rĩ, ambia kũmonia nĩ andũ ega, nĩ andũ a bata mũno, nĩ andũ kĩ ũguo, andũ acio kũu kũu kũritũhĩte, thiĩ ũikare na andũ acio tondũ nĩ andũ ega mũno. Thĩna nĩ mũru mũno. Okay. Thiritũ yaku na Wanjiru wa Waya Ngũgĩ nĩ ĩrĩkũ? Wa mbere rĩ, Wanjiru wa Waya is a very good friend of me, na twarutaga wĩra nake kũrĩa gwa Kameme. Number two, Wanjiru wa Waya nĩ arĩ vibes. Nĩ mũndũ ũrahota gũcomoka wega na akahota gwĩka ũguo. Kũrora, nĩ ndĩronaga Wanjiru wa Waya nĩ arĩ na kĩheo arĩ nakĩo thĩinĩ wake, no gĩtirahotete gũkorwo gĩkiuma. No hĩndĩ twambia gwĩka tabarĩra rĩ, rĩu kĩheo kĩu nĩ gĩbotete kuma, na kĩoima rĩ, gĩkahota gũkorwo gĩ kĩega. But he's a good friend of mine. Ĩĩ. Alright. No na kũngĩgĩthiĩ ũndũ rĩ, Oh, niĩ ndiũĩ ũrĩa ũragia we wambia. Njũria. Alright. Ũmũthĩ rĩ, twĩrĩgĩrĩire ũgũkorwo ũkĩhe andũ maigana atĩa irio na nĩkĩ na kĩ maraheo mũthenya wa Wa mbere nĩ atĩrĩrĩ, tũ classifyaga andũ kũringana na mathĩna ũrĩa matariĩ. Niĩ rĩ, hĩndĩ ĩrĩa tũraheana irio rĩ, niĩ ta Ngũgĩ wa Karanja ndikoragwo ndĩ involved gwetha mũndũ oro wothe. Thiaga ngera sub chief, ũtwethere andũ arĩa very needy, wandĩke list yao. Atĩ andũ acio rĩ, matangĩkorwo mangĩaga mũndũ ũkũmahe thigũkũ rĩ, matikũrĩa. No nĩũĩ mĩciĩ ĩyo, akanyandĩkĩra rĩngĩ andũ ta 100 kana 200 kana 300. Acio rĩ, tũkamathondekera package. Package yao ĩkoragwo ĩ rĩrĩ, mũtu wa ngima, mũtu wa ngano, cukari, mũcere na maguta, na thabuni. Nĩwona kau nĩ ga package kega ga thigũkũ. Nĩ thigũkũ njihũru. Rĩu rĩ, andũ aya angĩ megũka rĩ, no nginya nawe ũikare wĩcetete, acio rĩngĩ mũtu, mũtu wa ngano maguta, mũtu wa ngano maguta, mũtu wa ngano maguta, nginya cikaigana. Already mwĩna list ya arĩa ya most Twĩna the most needy, twĩna list ya andũ ta 300. Ĩĩ. Okay. Kĩũria kĩa mũico ngwenda gũkũria rĩ, ndanaigua karũgano gaku ũkĩheana story cia ũrĩa wana nyamarĩka. Ndiũĩ kuga kũnyamarĩka kana kũgiginyanĩra industry ĩno ya ũmemerekia. Na thaa ici rĩ, harĩ andũ marakũrora makauga atĩ narĩ korwo ndakinya harĩa Ngũgĩ arĩ. Especially ona andũ mekĩte journalism as a course. Ĩyo no ũyũ. Ũrageria kũmathondeka mbica. Gĩkeno. Hihi ũngĩenda kũmera atĩa? Wa mbere ũndũ ũmwe ngwenda kũmomĩria ndĩmere atĩrĩrĩ, niĩ nĩ ndĩcekeire industry ĩno, by the way. Let me tell you something. Haya, nona gwitũ ũrĩa kwahana, kwarĩ na andũ na kwarĩ na thĩna mũingĩ mũno. Gwekire ũguo ĩ, ndarĩkia cukuru rĩ, ndirĩ mũndũ ũngĩandeithirie. My uncle, my aunt, gũtirĩ mũndũ atĩ ũngĩahotire kũndwara thukuru. Rĩu ũrĩa ndekire rĩ, ndarĩkia gũthomithio na mathĩna maingĩ mũno nĩ my father na mawĩra make rĩ, ndarĩkia college rĩ, ndathire radio ya Murang'a ĩtagwo Radio Maria. Ndathiĩ kũu rĩ, ngĩthiĩ kũu ũguo, makĩnjĩra matirandĩkana. Manjĩra matirandĩkana rĩ, makĩnjĩra opportunity ĩrĩa ĩho rĩ, no ũ volunteer. Rĩu rĩ, kwanyu watiga thĩna nĩ gwakana ũrakana mwaki, gũtirĩ mũndũ ũngĩgũteithia, kana gũtirĩ mũndũ wa kwanyu waneka media kana itũra kana mũndũ ũngĩgũteithia. Rĩu ndarĩ na option ici igĩrĩ, either ni volunteer kwa Radio Maria, kana number 2 njoke gĩcagi gũkũ nyambĩrĩrie kũrĩma. Niĩ rĩ, ndachuzire kwaga gũcoka gĩcagi, ngĩ choose gũ volunteer, na ndiarĩhagwo ciringi oro na kĩmwe, ngĩtuĩka mũmerekia full time. Ndathiaga Monday, ndahostaga show ya thaa 10 nginyagia thaa 2, Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday na Saturday. Nĩ full time volunteer. Ĩ gũ volunteer tondũ ndĩragĩthiĩ kũ? Ndaikara kũu rĩ, ndaikara kũu ũguo rĩ, ngĩ volunteer mwaka wa mbere, ndirona wĩra. Ngĩ volunteer mwaka wa kerĩ, nda volunteer for 7 good years itekũrĩhwo ona kĩ. Ingĩagĩthire kũ? Ingĩagĩthire kũ? Volunteer mĩaka 7. Rĩu hĩndĩ ĩrĩa nda volunteer mĩaka 7 rĩ, that was back 2015, nĩguo Inoro yambĩrĩirie. Inoro yambĩrĩria rĩ, nĩguo ndathire ngĩheo tabarĩra ĩtagwo kĩbindi kĩa ũndũire witũ. Nĩ ndirikana, I remember very well. Ndonire gaposter kerwo atĩrĩrĩ, Inoro are looking for a very handsome man. Ndageria kwĩrora ngona aca. Handsome question mark. Question mark. No ngiuga nĩ kethiĩ, nĩ ke wacha niende. Ndathiĩ rĩ, ndathiĩ ngĩgĩkwo interview and fortunately rĩ, ngĩoywo within ndekire interview Monday, Wednesday ngĩheo wĩra na ngĩambĩrĩria kũ studio witũ. Tondũ nĩ wagĩkĩrĩte handsome question Wa mbere nĩ atĩrĩrĩ, niĩ nĩ kũri-, na niĩ ndarĩ na advantage tondũ ndahostaga show ya ũndũire Radio Maria. So I was Added advantage. That is what was added advantage. Yes. Okay. Harĩa andũ ũngĩenda gũkorwo ũgĩcokeria ngatho mwaka ũkĩinĩkĩrĩra, rĩngĩ mafans aku, andũ mana kũnyitĩrĩra, nĩ nyonaga nĩ wendetwo mũno nĩ andũ a diaspora mũno makĩria. Mũno, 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 mũno. Andũ ũngĩenda gũgĩcokeria ngatho. Wa mbere nĩ njokerie kũmwĩra atĩrĩ, ona inyuĩ tũrathiĩ na mbere, ona media house angĩgĩkorwo ĩ nini rĩ, gũtirĩ kĩndũ kĩega mũno ta kĩndũ gĩtagwo consistency. Ta rĩu consistency ũngĩrora ta ithuĩ ta YouTube ya Ngũgĩ wa Karanja MC TV rĩ, do you know we post video every day, every day? O mũthenya. We nĩ njũĩ nĩ gwetha interview ti ũndũ mũhũthũ. Is a very great sacrifice. Nĩ ũraigua ithuĩ tũrorera gũkena gũkena. Ũyũ mwĩtire atĩa? Nĩ nyarari ya Nyarari ya Murang'a. You know, let's not give up. Andũ no wone ta ũtareka ũndũ, but soon and very soon YouTube ĩthiaga atĩrĩrĩ, nĩ ũgĩka rũgano rũkome ũmũthĩ, wĩke rũngĩ rũnenehe rũkũrute thĩinĩ wa thĩna-inĩ. Rĩu wĩikaraga ũkĩraga Ngai, Mwathani ũreke ndĩtũngaga na rũgano ndĩrĩka rũnyumĩrie. Nĩ ngwenda gũcokeria mafans mothe a Ngũgĩ wa Karanja MC TV na arata aitũ arĩa mwĩtĩkagĩra gũtũ support, especially hĩndĩ ĩrĩa tũramũhoya ũteithio, tũkamũhoya mabati, tũkamũhoya irio, tũkamũhoya indo iria ingĩ ciothe na mũgatũhe, tũkamũcokeria ngatho. Nĩkĩo nguhe secret rĩngĩ, kĩũria gĩkĩ no wage kũnjũria. Andũ arĩa matũheaga mbeca rĩ, matiheaga mũndũ ũcio wĩna thĩna. They give TV. TV, brand. The brand. TV nĩyo yoyaga mbeca icio ĩka decide kũruta wĩra. Tũgũteithia. Kũruta wĩra. Koguo gũtirĩ mũndũ ũkoima na barabara atwĩre atĩ nĩtwarire mbeca ciake. Nĩ ma. So that's what we do. Ĩĩ. Na tũthiĩ na mbere na kwĩrutanĩria. Never give up. Ndũkanakue ngoro. Na hena ũndũ ũmwe ngũkũruta rĩngĩ no ũkorwo ndwĩkaga. Ũtanakoma ũgaturia maru, ũgacokeria Ngai ngatho ũkamwĩra thank you for the favor. Ona rũciũ no ndĩrakũbatara. Ono rũcinĩ ũkamwĩra Mwathani ndiũĩ kũrĩa ndathiĩ, ũreke ũrathime makinya makwa. Tondũ rĩrĩ, Ngai nĩwe ũtwendithagia kũrĩ andũ aya. It is only God ũtũmaga andũ aya matwende na matũrũmĩrĩre. Especially ona ithuĩ tuonekaga tũtarĩ ega. Yes. Mwaka ũyũ mwaka nyũmba 22. Ĩĩ. Ũcio ũngĩ twetereire kĩ? We are, tũkwambĩrĩria ndeciria twaki 30. 30. Twĩheaga target ya naihenya. Tũgwaka 30. Yes. Na nĩ ũretĩkia nĩ igakĩka 30? Of course it's very easy. Na no Twĩkaga tũgacoka twĩkaga ho, atĩrĩrĩ, ĩĩ. no kanjĩta. Ĩĩ. The reason kĩrĩa gĩtũmaga twake nyũmba nyingĩ rĩ, tũhotaga gwaka nyũmba nĩ tondũ rĩrĩ, ta rĩu kwa mũhiano ingĩũka nyone wĩna thĩna rĩ, God forbid rĩ, na ũrabatara o kanyũmba ka rumu igĩrĩ rĩ, tũngĩhoya Akenyans matũhe mbeca nyingĩ rĩ, rĩngĩ okorwo ũkwenda nyũmba yaku ĩ cost 250,000, na Akenya matũhe ngiri igana rĩa 50, 350,000. Ithuĩ twarĩkia gũgwakĩra nyũmba tũtigũtigagĩra mbeca, tũthiaga tũkambĩrĩria project ĩngĩ. Kũngĩ. That's how we achieve it. Number 2, twakaga nyũmba very simple, ũgathiĩ ũkoya mahiga, mabati, twĩna mabundi maitũ, magathiĩ magaka na ihenya mũno. Within nyũmba ya rumu ya rumu, ta rĩu kũndũ tũrarĩ tũrakire thikũ 7, tũrakire nyũmba ya rumu 3, kĩoro na bafu na riko na kanyũmba kangĩ hau ũguo. 7 days tũgakorwo tũrĩkĩtie. Yes. Right. Na ithuĩ nĩ twakena mũno makĩria na Thank you. kuma kũrĩ gĩikaro gĩkeno hamwe na nyarari, Thank you. tũkuga mũrĩ o family mũthiĩ na mbere na kũrathimwo nĩ Ngai. Ĩĩ. Ũndũ ũrĩa mwĩkaga rĩ nĩ ũndũ wa magegania mũno makĩria. Ona ithuĩ Ugĩte atĩ twĩriragĩria- twĩkaga. Ĩĩ. Ũndũ ũrĩa mwĩkaga ona Eh. ithuĩ twĩriragĩria maybe mũthenya ũmwe. Ũndũ ũmwe gũkwĩra nĩ atĩrĩrĩ, kĩambĩrĩria gĩaku na kĩgĩkorwo gĩ kĩnini rĩ, Ĩĩ. ndũkamake. Kĩrĩkĩrĩro nĩ kĩnene mũno. Alright. Na ũndũ ũrĩa wothe mũngĩenda tũmũ support, we are here to support you. Okay. Ĩni. Thank you mũno Asante. makĩria. Thank you. Ndakena. Alright.